Ino niyo mbica irarikwo muthenya wa ira mathaini ma hwaini akenya mabangite raini nywiro-ini cia maguta magetigira ati thogora wa maguta ni ukwambatira umuthi. No kiroko kia umuthi gutiuma na ugaruruku wothe wigie thogora wa maguta ta uria tukorire inywiro cia maguta icigo-ini itiganite guku bururi-ini kuma Nakuru, Eldoret ona Nyeri gutiuma na mogaruruku ma thogora wa maguta. Maguta ngweciria no mekuongererwo ona ngodi gukinyuite kiroko ndiranyuite hwairi ndakorire raini nene maguta-ini na raini nene ukiona raini nene ri kwina Nakuru maguta no mekuhamba muthenya wa muthi. Thengia wa uguo kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro ruhonge rwa kungania magoti guku bururi-ini rugite no nginya nyongerera ya gicunji kia 16 hari igana kuri maguta, betoro, dithoro ndumwe na indo iria ciumaga maguta-ini irutithio wira ta uria watho uria wahitukirio mwaka-ini wa 2013 wa kigina ugite. Ndumiriri iyo ni thiete na mbere na kuga nitukuria ria maguraga maguta kuma nja ya bururi endia guku bururi-ini undumwe na inywiro cia maguta gutigirira ni mahingia mendekithia maya. Mathogora meru ma maguta Nairobi betoro ni ciringi 127 na thendi 80, dithoro ni ciringi 115 na thendi 8, maguta ma tawa ni ciringi 97 na thendi 41, Nyeri betoro ni ciringi 129 na mathendi 46, dithoro ni ciringi 116 na mathendi 78, maguta ma tawa ni ciringi 99 na thendi 10, Nakuru betoro ni ciringi 128 na mathendi 46, dithoro ni ciringi 115 na mathendi 97, maguta ma tawa ni ciringi 98 na mathendi 22. Thogora uria ukwambiriria kurutithio wira thaa 6 cia utuku nginyagia riria ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta guku bururi-ini niruo Energy Regulatory Commission rukuruta mwerekera wa mathogora ma maguta tariki 14 mweri uyu, ya kwamba aweze kujua ya kwamba ile kiti ni ya wananchi na tulimemweka huko ili aweze kuangalia ya kwamba ile bei ambayo anaweka wananchi hawataweza kulipa hata hiyo tax, kwa sababu hiyo tax itakuwa ngumu, hata watu watafutwa makazi, hata watu wengi watatoka kwa mabarabara, watu wa pikipiki hawatakuwa na kazi, hiyo itakuwa na shida kubwa. Riandikithia ria KRA riukite riria atongoria sako cia ngari cia ukui marutite mukana wa kuongerera marihi ma uthii, undu uria wahota kuhutia thogora wa indo mwanya mwanya iria itumikaga oro muthenya. Aria ma kuongererwo kwa maguta ne gwana gutuhinyiriria muno tondu kwa taithu tuguraruta wira wa ukui thaisho na wageria kwira mundu ongerere kindu ndaetekera kuongerera. O guku Kenya meteire mwerekera mweru kuma kuri ruhonge rwa ERC ni maugite muturire ni ukumarituhira makiria makiuria thirikari ingirire ndeto ino. Mambo ile matunda nilikuwa nauza 20 nikisema nitauza 30 nitauzia nani? Biashara ndio kwa kuhinyirika hanini tondu because ugahinyirika ndungihota kwira customer uhaicio rimwe no nginya muthie kahora mukeiguithanagia. Aligeria gututeithia kuringana na haria tuli tondu riu haha muturire uturituheire piu. Riu maitho mothe merekeirio ruhonge-ini rwa kuramata mathogora ma maguta guku bururi-ini rwa ERC hamwe na mutongoria wa bururi kuna kana hihi ni megwikira kirore watho uria wahitukirio ni bunge wa kwaga kugathika igoti ria gicunji kia 16 hari igana hari thogora wa maguta. Handu-ini ha Kameme TV, Njata Wanjiku wa Wanjiku.